Wanjiko tura ndiramukuaga arugire kwe my sister athi gwe sister gwika atia no ne hohoro kireire akiona riu no menya sister yaku no ambite kumu introduce hindi no muragura machine cia kanitha na my sister okay tugiteithania muno nitoiga kanitha na my sister agimuteithia ngina kirihiro kanitha ta mieri 3 uguo ndatuikite mwega kwa my sister Gogi riu mundurume oyo oniri aterere oyo ndiehotana nake sister yake ri IQ yake na yakwa ri nitagiratwarana nikejoe sister yake mutungatiri Gogi ne waroda mutungatiri ucio mundu kayena hinya muingi atia ni akuroda ikyo guga aterere undu ngi guga twathomithirio thukuru ri ti ciande ciothe cia kuririra tondu muthuri uyu ri ni aheaga maundu maingi akahengera tukutuku nyingi akaja kwasa kwithia njiraga ate ona ndoga Kenya ni ona ndikenda gukoma nawe ngenda gukoma nawe na thutha iyo red flag ingi ni ndathikagiririo ranjira ngacoka ngona arata ake ingiri ni amuhiriga ucio tingonaga uyu mundu timwe alifore mwana witu tulitendetie thibu no jeki atia una goikonge thikioro kio mungugi ni mundu atura gori no maundu mangĩ ngugi aya sa riu ni nderaga my sister ngamwira atiriri ai ni muthuri uyu ura ndiramuigua ri no ndiramuona ri we orona atia kugu we wanyito ni thina wathio karirira your sister no me ndakiretwo atiriri ati ungikanyita mundu mwega mundu ndarutaga thiri ciake kuri arata nembe gutunya riu ndoke my sister to ni ho save ndari save ndathia ngamwira ndeto ciothe ngakemwira ai my sister no ngai guguthia atia kuga ti ciande ciothe cia kuririra riu sister yaku ukumenya atia mena your sister wamenyire atia ndamenyire atiriri Ngugi aya my sister akihurira thimu muthenya umwe ndirikanaga hindi yo ndacokagia ciana thukuru akihurira akinjira rio ndamuhete maundu maingi muno ngimwira atiriri taria na mundu fulani tondu nie maundu maria tutiratwarana wega koguo riu maririe makierie ciao makiendana my sister muthenya makihurira thimu akinjira atiriri ai my sister ni ndarariga wone atia ngukwira tondu you are so called husband ri ni aranyenda Jehova gemoria gwakinyiria ugu atia gwakinyiria ate mwatikate ne mwendana ndamuriria atiriri teterera hanini ndeke nguhurire thuko ici ni ndeto cia hana cia mucene Ngugi ni ndukuhe toru ne ngurekodi yo ya rekoda tondu akenda guthikiri tondu ona ingiamuririe muthuri ucio no angiarugire kana thie ni approach my mom kana tondu aciari ni make moyukitie ingiathire kumera ri mangiaugire ndeto cia maheni ukirekodi my sister kinjira atiriri ona ni arahurire hwae na video call ejaga ni makinyire hau marona na sondro kinui yoko ne kwanyitadire ni marona na hindi yo kai murega njitagwo David Ndugu ni CEO wa Fineland Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fineland Properties Land Limited. Thank you. Nije tawo Ngugi wa Karanja MC. Na nie geto Apostle Ibu wa Kayole. Turakonyita ogeni guku gwa Fineland Properties Limited. Kuria turakwenderia broti cia muigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona ndi maundu mariku wona guku. Wa mbere guku ndona kundu gukuru. Kundu mundu agiaka retirement home. Mundu agiakira ciari yake. Na mundu angigura thuguri. Mugunda uyu akawendia. Asante. Kwina mai, kwina barabara, kwina thitima. O ti mundu wake na guku ri ni Kiharo constituency eni oko ne kwanyu ne kwa muka wanyu kwa choguo Kiharo constituency we gonda broti cia muigana wa 50 by 100 at 660,000 horathi muno ya Fineland Properties Limited 07
768 88 99 23 oke wigire mugunda guku onawe ukorwo wi amwe aria magatarwo bari na mugunda guku na tumere atiriri ona ungiona Ngai ta aikara no agoka asante mwetere no atarage ukari uyu mugunda uyu tiri thank you asante ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra niĩ njĩtagwo Ngũgĩ Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũka wa Golden Palm tukurehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra nĩ tũkurehagĩra maũndũ maritũ andũ bakoragwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ kĩndũ kĩo gĩtũmaga twĩtwothe mũrĩ family the only family with positive vibes tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na rũrĩa angĩona kwagĩrĩire tondũ rũgano nĩ rwake aheane kũringana na rũrĩa angĩonaga gũkĩagĩrĩire tũkũhoyagĩra wone wega na ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe wĩkaga wagacĩra na wakinyanĩra no gũthiĩ na mbere ũkorwo wĩ mũmemba mwega wa the Mũrĩo family no ũgĩthiĩ na mbere na gũtũra nĩ wega ngũrikĩne tukũ andũ metagwo Fineland Properties Limited maragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũra hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ twambĩrĩirie project ĩtagwo Genesis Phase 1 nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya andũ othe mara participate thĩinĩ wa kũgũra Genesis Phase 1 kũrĩa mwena wa Murang'a County kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ kũragũra plot cia mũigana wa 50 by 100 Fineland Properties Limited marakwĩra nĩ wega ĩyo project nĩ tũrarĩkirie no nĩ tũrĩ na project ĩngĩ tũrakorwo tũkĩlaunch this week ĩtagwo Genesis Phase 2 ĩrĩa kũ mwena wa Kambĩrwa na ngũrayua nĩ Kambĩrwa menye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma na ningĩ no wega ona ngũrikanie ngwĩre atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ ũngĩthiĩ wake kũu nĩ kũndũ kwega nĩ red soil na kũndũ ũngĩikara na family yaku ona ningĩ ũthomithagie ciana ciaku ũtekũrĩha mbeca nyingĩ tondũ kũu kwanĩrĩrio no 500 kũu nĩ tũkũrĩa tũkwendagĩria twakũra atĩ nĩ gũgakũra o nĩ tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte na nĩ ũkuona kwĩna neighbors mambĩrĩirie gũkorwo magĩaka kũu ũroka kũndũ kwĩna neighbor ona ũngĩgũra kĩya kĩu nĩgetha ũgakĩendie mũthenya ũmwe imagine you are still safe ĩtĩkĩra kũhũrĩra thimũ CEO wa Fineland Properties Limited Mr. David Thogo gwetũkĩra 0768889923 mũhũrĩre thimũ ũbuke project ĩno njerũ twĩnayo tũkamĩrugũria mũthenya wa Thursday ĩno ĩroka twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna maĩ kwĩna barabara na kwĩna thitima buku broti cia mbere thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ nĩ kũndũ gũthaka broti ciothe cikarĩte wega nĩ kũndũ kwega neighbors nĩ makĩte koguo no wagũra broti ĩyo wĩna kĩrathimo kĩnene mũno na maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩrĩra so mahũrĩre thimũ nĩgetha wambie kwĩbanga na ningĩ andũ metagwo Phone Prince Kenya marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kũigĩra thimũ tũkoretwo tũkĩkwenderia thimũ haha na tũrakwĩra rĩu to kũgũra thimũ rĩu wagũra thimũ season ĩno nĩ tũragũkorwo tũkũingĩria thĩinĩ wa draw ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũico wa mweri ũyũ wagũra thimũ tũrakũhe ticket ũkaihũria marĩtwa maku nĩgetha ũkorwo wĩna chances cia kwĩhotanĩra thimũ ta ithatũ cia nothing a very beautiful phones na accessory uguo kuo nĩ atĩ wagũra thimũ wathi kũrĩa kwa Phone Prince ũgũre thimũ nĩ ũraheo ga ticket na waheo ga ticket kau nĩ kwa gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩhotana thĩinĩ wa draw ya mũico wa mweri ũyũ ĩtĩkĩra kũhũra thimũ ũgũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Phone Prince korwo Bazaar House First Floor wathi kuna maũndũ mothe maku nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega na ningĩ nĩ wega ngũrikanie nĩ atĩ weka ũguo wĩ ũmwe wa arĩa makorwo makĩhotana ĩtĩkĩra kũhũra thimũ thiĩ ũgũre thimũ yaku ambia kwĩbanga oro kahora na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo makĩgacĩra ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ thank you very much asante sana tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku nĩ na mũgeni wa njerera haha na tirita rĩa mbere sa tirita rĩa mbere ya gũka ũrakĩmaka ndĩrakĩmakio nĩkĩ na ndoka kwambĩka ngũĩ no kandige kwambĩka ngũĩ ndoka kwambĩka ngũĩ ndĩrarĩ kĩrathi ũrarĩ kĩrathi ndĩrarĩ thukuru waiga noka kwambĩka ngũĩ ndoka kwambĩka ngũĩ to nĩ wonetio rũkũngũ ai nyonete maingĩ ma hena rĩrĩ hena mũirĩtu mũrata wakwa wĩtagwo Kadu nĩ okire gũkũ na agĩka tabarĩra neka tabarĩra ĩrĩ makĩonana na mũndũ ũcio amuonetie rũkũngũ niĩ reke ngora nĩ tabarĩra yake ndĩronire ndĩronire story yake ndaigate Ngai ũũ nĩ rũgano rwakwa nuthu araria ona wewe muonie rũkũngũ reke ngwĩre nona ũguo Kadu agereire rũgano-inĩ ta rũu ũguo na nĩguo ndĩragereire ndaiga Ngai ona harĩa itarĩ na courage ya gũkakwaria nĩkenje ũteithie mũndũ ũngĩ reke njũke njarie tondũ rĩrĩ Ngũgĩ mũtiriega ũguo no ti othe arume ti andũ ega nĩ ngwĩraga ũguo ti othe 99% ya arũme rĩ nĩ okay tuge nĩ ega no hena 1% itarĩ njega no ikane hena ibuku rijinĩte arũme merirwo merwamba no igĩtere mboru
ino nä kä Niki? nä nyamå ici cia magå mana Magui? Nä makuonetie rå kå biå no ti arume othe aca ti othe rä u rä amba å tå geithie twä ra rä twa rä aku nä må geithätie nä thengio må no nä kå nyamå kä ra å rä ngä ndirä må geni gå kå ndacoka rä a kerä rä u rä waiga nä wonetio rå kå ngå niä nä nyonetio rå kå ngå na ngauga atä rä rä ndigå kä ra rä ngä tondå ndahota gå teithia må ndå rä rä å ragera maå ndå ta macio kwera gå thekio ti kwenda nä guo ndä raiguire å kiuga må thenya å ngä gå thekio na igego nä rä thekagia itimå nä rä thekagia itimå reke ngwä re rä u rä nä watå geithia aca ndimå geithä tå geithie inyua eroreri a Ngũgĩ wa Karanja TV nä ndamå geithia na nä ndoka na ndirä na å ru ona mwana ndä na riri å guo kana nä chapä te ndå chapä te nä å mwana geretie ndä na riri å guo ndåkauge atä nä wega he handå hakinyaga må ndå maå ndå mothe å kaiganä ra å kera Jehova rä u mwathani nä we rä u nä we ndereba å rä a å kwenda na må tå rä re wakwa tondå rä ndingä hota niä tani ndingä hota tondå rä u harä a må ndå akinyaga rä wonaga rä u ona watinda å gä thä nia na maå ndå mathä rä nä å gå kua å tige ciana ciaku kana å tige andå arä a angä makä rä a magäkena ngiuga ca rä u rä kuma rä rä a wä rega haha rä u nä wä rega gå ka haha no gatå he rå gano rwaku by the way må rä å riko no rikane twarä nake gå kå å guo nangä tå nduka ya Wanjikå nä ä rä a yakoretwo ä hå rä two hä ndä ya Gen Z ire ti hä ndä ä yo nä hä ndä ä yo hä ndä ä yo nä rä rä a yaborirwo makä ndigä tu license ta imagine na ndä hinya gwä ka ndä rä o muoyo thaa ici Ngũgĩ na nä kä o twä raga må ndå wothe å ratwä ti ihinda rä a gå kua ngoro nä ihinda rä a kwä yå mä rä ria angäkorwo we nä å rå gamä te hä ndä ä yo he bata kwä yå mia rä u rä waima haha gå gå thiä atä rä u waima haha rä maå ndå nä megå kwagä rä ra ndå wa Ngũgĩ rä maå ndå matiathire wega å guo maå ndå onokorwo nä magä rä ire rä njugaga Ngai nä anyitire itemi handå hanene må no no he handå hathire ngä teretha må ndå nä aterethaga na ngauga atä nä kä o ndä rauga ndä rarä thukuru ndä rarä thukuru ya gå thoma na thukuru matårathomire maå ndå maingä Ngũgĩ ona ndagä kona maratathi ma kä geranio nä ndä rahä tå kire nä å rä a wonete maå ndå nä ndä rahä tå kire tondå rä rä mwarimå witå nä atå thomirie agä twä ra atä rä rä agä twä ra tirä må canda wothe wokaga wa gå gå teithia he må ndå ka gå gå teithia ena nia enda gå teithä ka we ningä å kerwo ti kä ande gä othe gä a kå rä rä ra ä yo nä lesson ya kerä twathomire tå gä coka lesson ya gatatå twathomire å horo wa marangi marangi tå gä thoma tene biå rä nä ndapuzaga å horo wa rangi wa rendi guys nä guo favorite yakwa Ngũgĩ nä red flags guys kara red ndio baya kara red ndio ndetwo rä andå ingä må ro we ĩyo nä yo nyonaga ona ingĩona gũkũ nyone green nyonaga kũhana red rä u rä ima haha rä andå aitå nä magå kå hå rä ra thimå andå nä mahå rä ire thimå kå nyua maä ma ndimå nä kä å tanahe cai Ngũgĩ ndå gå kä nyua å kwenda cai kana å kwenda maä ma ndimå kenyua tå maä no mä ndä rakä geria kå kåhana tawe no nyue maä ma ndimå nä ngå nyua tå maä twa ndimå niä ndauma haha rä andå nä mambä rie kå hå rä ra thimå makä kå nä support ugaga atä rä rä gå gå gwaku rä kwä eroria ingä må no othe tå korwo tå rä ithuothe twä family andå mä themba mä ingä ithuä gå kå tå korwo tå rä andå a mä themba yothe gå kå wä andå mä themba mä ingä må no na å rä a ngugä te rä atä å horo wa rå merä nona eroreria yaku 99% nä ega biå nä ega 99% nä ega no heka 1% karatå thumbå ra gå kå nja Ngũgĩ megwä kwathera bara må ciare werä andå ingä nä megå kå encourage må no hä ndä ä yo nä mekå makahå rä ra thimå makanjä ra kä Wanjikũ no aingä no mä rä u makä onaga njikarä te ha makona kai mona maburumbanya mona itå ra makaiga rä no nyende kå rä ingä ra itå ra rä rä a Njerigo no nginya ingä enda kå rä ingä ra koguo andå aingä arä a ndacemanagia nao rä ma må hä rä ga wa Iburahĩmu mendaga matå mä ro itå ra mendaga å tå me mbica cia njaga imagine niä nä ndiåkaga pissed off mũno kwanza må ndå angä njä ra å guo niä njä ra ngå tå mä re gabica gakwa kega wä na bata naniä reke gå tå mä re gabica gakwa ka decent tu no ngä njä ra atä a ngå tå mä re atä a ngakä yani å hingå re itå ra å guo rä a hingå re magoro å guo hå re mbica ngå tå mä re Ngũgĩ aiaca ndikinyä te hau ningä tugaga atä rä rä ndä na ciana
okay kwi andu aingi umatumagira mbica ta icio mugacoka muhitanie acokia kwanike kundu ta guku na wina ciana nene na ngugu akanja ringi no gakorwo mbica Mama mingi we ungetheka uwethi Ni andu manginyonaga ati ngai ni wega riri ni wega guturia dignity yaku he bata tondu menyeterere menyete no taru thaici ni twiragwo ciiga ici ni private ni tondu wa riri ni ciatigire gutuika private riu ni public ni ciatuikire public no ti kuri andu othe ni mundu othe ungihe gitio riu njuri atiriri riu ri ni ugutungana na andu hena mundu umwe gutungana nake akumakie ni ndatungania na Jakara no njugaga atiriri ngugi undu wothe ugikika maisha-ini ri undu wothe ungikorwo wi muru ri ta woyaga we positive uguo niguo ndamenyerire ni maisha-ini undu wothe ungihanikira undu wothe muru na hare guo muico-ini onako he maundu maingi ukorwo gereire hagatagati-ini hare guo muico-ini niguo atiriri na tondu kwahanikirio toko kwahanikirio hari na gitumi kia Ngai no ndigwiciria giari gitumi kia riu mundu mukurutana kutani twambire tuherwano riu twacemanirie riri ukacagacaine ka andu acio marahura hurira thimu ri mundu ni ahurire thimu akinjira Wanjiku ni ndona story yaku kwa Ngugi ni ndagwetirwo story-ini iyo ndweteretie horo gukora aikwira atia akinjira atiriri ndagonire story-ini ya Ngugi wa Karanjai na nie kiria ndonire ri ngwiciria ti andu othe monire undu ucio wewe mundu wa mwanya muno na nie niguguteithia and I quote as a friend uguo niguo anjirire na ni mundu rume ni ngugiteithio ni muhiki kwena hiki mateithanagia ni ma we ni ndeithitio ni ahiki aingi muno no yanjirire niguguteithia as a friend no kungigakinya undu ati tugukorwo ati hena undu ri ndukiri muhiku na ndikiri na mutumia na mundu urakwenda na mutumia ena miaka igana athiete kuhura 60 ndakiaga yake 60 Ngugi 60 tari ahikania okay ntugukinya hau toro ni akihikanetie na agagiteana okay riu we mukiambia ukiaria tugikiambiriria gukiaria akinjira atiri ni guguteithia as a friend na kugigakinya ati handu hau ri ni hagakinya ri to tugakiaria ngiona mundu na ndana kinjiti akinjuria ni njui cuyo hurirwo ni andu aingi muno ngimwira ndari very genuine ngimwira uria kwa happen ni andu aingi mahurire muno na andu aria magothe marahurira ri marahurira kunjitia njaga yakwa wamuririe uguo yes I told you toru kwina rume makwiraga umatumire njaga wega biu manyonge nayo ukarigwo uranyonga nani arafu wewe toro ukaigua ndu rarutirwo wira ri mundu jiguage ne ndirahutio ngago karigo no urahutia ukarigago umenyehera mundu rahuthira roho waku kundu hai asani akinjira ni gukindeithia na muthenya ucio andu meire 12,000 12,000 akinjira nie ndina bata wa mwiri waku ke na tutura mahoya mabati magwakira guku matituheaga ni ona ngi muhiki wa nika agatumiro nginya 3,300 na 5,500 na nie ndimara mututeithie matuteithia thini matietekagira matingietekira utaki kindu ramutumira we ni ukimutumira kiria muti nena wake nena kiri wake arakihuthira atia riu ri guguthia atia haya nie ni akindomera mbia na twambiririe kwaria keke riu ni twatuika turaria for long hours ale murimo ari wa murimo riu twakiambia kwaria long hours keke tukiingira no kaundu kariho na ngiambia kumwira wira uria ndutaga hindi yo ndaigite duka Moi Avenue ni acoka ndakimiga Moi Avenue ri ngiambia kumwira riu duka ndiragithie wega ke akinjuria wira ucio ri no tuiganire nawe ngimwira sa tutingiamba kuigania nawe tondu he maundu bado okay ndurathie wega biu na bado he mbeca cia mathi ndaigiriire ha no menye ni arakuona hatire na the kadira makanjukire ndakwira ndauga atiriri ndoka kwambika ngui na ndiridi na ne kuona na nione tondu ndinoka kwaria uhoro wa maheni Ngugi okay na giko ni kwenda right of reply uke no gukite ndamwire okay ora kiambiririo ndamwirire okay uguo ni ekungora riu gugucoka guthia atia riu ngimwira akinjira atiriri ni enda kuiga wira ta ucio akinjira gutuma kazini yake ri
aikaraga tutikugwetane ku akigwa ni gutuma kazini yake no aikaraga mwana na kugicagini ni kumutuma oke ndimuonie wira na akigena namba ya kazini yake na tukiaraniria nake akijira ni eguka no muthenya wa guka ndwakinyanire o hau gacagacaine icio ri my brother ni introduced kwe biashara ingi etagwo Bingwa Sokoni ni ukuhegereka mweke kau ni ngui me advertise baadaye akijira ngimura hena biashara ingi ndirambiriirie ni akwendia airtime akwendia minutes bundles na kena ki akijira wira ucio ri ni arendo naguo kuumenya na hindi akiambia kuni support hindi ni ndirathiaga field ndathiana guku Dandora ngathina guku Mukuru gwetha customers hakinyira andu akijira atiriri ona wira ucio ni enda tu kuumenya akijira ni gutuma sister agituma nikijira ni gutuma cousin yake ungi kana uria the same cousin akijira kumutuma oke ndimuonie wira ucio arendo tuike witu nake nyugwitikira toni ri ahutherire ri juu kwira gwatiriri muthuri ucio ndacokire kumenya atiriri ni narcissist aida uko ni command tono waka mutura-ine wakwa ri rona ndi desperate muno ni rona ndi ndenda uteithio yes ndira kio kwira gwatiriri no ko rigini kio gitumite akorwo na mutumia it could be the reason yes ukarigwa atiriri mundu uyu oka gukoni manipulate tondu ni na thina kio kwira gwatiriri mundu thina mane muru ngugi thina ni utumaga mundu oero buku uguo kana athio etaito ya mugunda uthi wigirire gwa Shairo kana fegi ona uteguthoma terms and conditions ugasaina ugiikara ngari uka ni utahirwo na tikwenda ni thina riu mundu yakorete tondu ni ndokite hange yari akona kaitu gake na thina muno koguo no uri ngikera ore ndamwira no gwe gwika toni ira yahuthirire akunjira ati ni egutuma cousin yake okeri ndiamiendire ngugi kirigo mundu arangua atia ati omenya ni ngatuma cousin yakwa ucio ukimufundithia wira ucio red flag iyo ni red flag ya mbere na mundu ndiratumirwo ri ni mundu wa fengi nirageria kumutariria atiriri wira uyu no ngina uthie field wethe customers nigetha uhote ku maintain wira uyu no ngina uthie Mukuru no ngina uthie ku koguo anjiraga atiriri cousin yakwa ri ena customer ingi muno ngamura wira tutira target andu a fengi tura target andu andi we ndarenda kuigua uguo ndenda cokire ngikiro uguo ngirigwa atiriri uyu aranibagabagia atia aranyumire nako ngimo block kijira we ndurenda gufuata maundu makwa ndigimo block na tugitigana uguo na twatiga kwaraniria for quite some time twakiranira fiu gicoka ngikiro uguo ngirigwa atiriri muthuri twakira ta mieri iri uguo hindi o mieri ino iri ni ngereire karugano kangi kariri nyumba kuria town ni nemiro ni kuriha ni nemiro ni kuriha ni ndagia area cia mieri iri nyumba ndarihaga ngiri igana rimwe ria 16 nona riu ni cia accumulate mieri iri na head deposit itarihite koguo ni oka mieri 3 kahinda gaka twakiranira ri ai ngicoka ngiuga atiriri tokorwo mundu ndororire gutire mundu ungi wahurira kuma show-ini no no ndama blockete mari othe riu ndirigwa atiriri tokorwo mundu uyu niwe wari uteithio wakwa yani block kimwani block ndageria gwetha namba yake kure yari ni ndamionire ndacokire kuoya namba yake he muthuri a introducete kuri we kundu aroragirwo mugunda ukimwitia gutumire namba ngimwitia ngimura hey tandumira namba ya ng'ania tondu ndiramiona akijira reke ndimuhurire we ni agakuhurira okay ni acokia akeni reach out we mwenyewe ro ni uramwetha akijuria urajethera ki ngimwira ni sorry ni ura twahitanirie ki na tuki apologize na tukihana ka twagicoka no riu kuma hau twambirie riu karugano ngimwira atiriri tonienda riu kumenya muno akijira ni ndenda gukuhikia mutumia kwa ndo atiganire ona ciana ngastiendaga kunyona angake maundu maingi ndirenda kuingira details ya family yake na ni mathi kuria meguthie haya ithu ni twakikana ni twacoka no riu fiu akijira atiriri nawe ingenda guteithia hindi ona ndahinga nduka na mieri yo iri indo ciakwa ci bedroom ndokiraga uguo nguginga ciona hau ndiatia utire undu ingika na atia ko mundu no uramubatara no ndiramubatara nikyo ndirakwira thina ni utongoragia mundu kundu kuru muno aya akijira
ni sawa ni tugugithi na mbere ni akeigwa sorry ciakwa keke na tugithi na muturire na mbere akinjira be ukienda guteithia atia kimura atiriri ni ungijethera handu ingicokia wira uyu ri no ti taoni no ngene na akinjira ni sawa riu gacagaca ni enda kumenya family itu ni enda kumenya umete ko sister yaku brother yaku aciari yaku iho no twambia kuingana na family riu ndogo yanyu ni ya mata riu ni mwakidio ni ya mata riu twambia riu kuingira uhoro wa family keke ogo tukiaragia ngimwira atiriri haya na my sister ri ora ndiarahingura kanitha akejoria haya niona ni njete guteithia muno uhoro wa kanitha ucio ni mundu mwega I can chip in ngimwira ni sawa akinjira ati toria sister yaku atiriri arabatara kigia kanitha nigetha ngikimugurire ni ndona akari itheru ngugi ngikiuria ngihura sister yakwa ngimuria haya ni ri mundu munari na munari na tuthiete na tugakinya haha ni aranjira atiriri ni enda gu support uhoro wa kanitha na gikena muno ngimwira weka uguo we haririe rucio ri ukaroka gwakwa tondu anjira uke ngagutwara rucio ukagure indo ndio my sister akoretwo oya kanitha no ndiari kindu na tugika mathabu akinjira nda speaker arenda kindu korogoco ciothe cia kanitha na akihengera budget muthuri cia kindumbira mbeca cigana wiki atia nacio ngugi no ni makiria 500 asa tiakinyete ku no ni ngiri magana ni ngiri gana okay ciarothe o meri okay ni agutuma ni atumire we ni ambeta guteithia na we niwe ukiri kitu wake ni ria ndiratumiro mbeca cia irio ni ri ndambete kwaga kwiyenda kauga atiri uyu akiri wakwa ndureke tambe tuteithie mware uyu aimeiri mai nake akirugame tondu onoko ndina thina ucio muingiri ndiri na thina muingi tariri toyu tondu uyu ni aga kindu akanjira atiriri my sister ndumira igana njikire token ndaigua ndina murigo ucio kaiga ati ingiehereria uyu murigo ni njui kwibarabaria we wi mwirutiri wira ni ndi mwirutiri wira koguo ni nguthie na hau ni nguthie ndute wira wakwa kiki na nyone mbeca ngiona atiriri uyu reke nyambe nduti uyu irimai ni ri ni toria wikaga ngugi ni wa tarure jakiria na ni ndakira ugathi ukona mundu thina ukona mundu uyu ri ona itambite kwiyakira u ni twambe turute uyu thina manyumba na maria mothe wakite na fiu na ndore yakire ri uguo niguo ngoro yakwa ihana tukiamba tugiteithia ucio agiuka muthenya uyu ungi ni mukugura indo mugurira indo ciothe na githi na giseti ni aramenya no uramugurira ni aramenya tondu no menya ndakimuhe karugano kimira handi na mobile uguo na riu mobile uyu wakwa ri ekuria America na ni aranyenda akiwa America no akimenya kuko itikaga mbeca andu makona mentality ati ku America kwi mbeca nyina na niguo mane kuri kundu kwega ni nduganite na andu aingi muno wega ku niguo nao makirutaga wira mwingi nao maturaga ni manogaga marutaga wira rotani I really work like them itiguo na andu ni mekwenda kuruta wira so ntwa kimugurira indo icio na agiset kanitha ni akinjira njethe nyumba ndethire nyumba ya ngiri 20 kanyumba ka ngiri 22 akinjira ni akundihira na ndihire cia guthondeka nduka na cia deposit mundu ucio ni mwega na itamuonete yari mwega riu ni sister yaku ni mekwaria nake ni mekwaria hindi ni twaria na conference call na ni agikena muno ni akimucokeria ngatho kauti hwake ona namba yao ya my sister okay story tuguka riu weri ni kuigira wira ni akuhengera ni ahire mbeca cigana ona we ahire abeti akahengera ngiriga na muri afote mundu ucio ni mwega we ni njugaga atiriri ndimurutaga ngimuna guoko mwega ni ageririe no ni tuguka hari ariu kwaremeire ni gugucoka ati ndakeiga nduka ndaiga nduka ri na ni no amya ni ngirikio wira-ini nduka yo yapikire na muthenya wa mbere ni ndendirie na ngimwira ni ndendia akije haya ni ngimwira ni ndendia mbeca cigana ona akije hai koguo hau no hendi ngimwira ino hendio anjiririe atiriri na akinjira nduka yo ndikahingure ni ambite akaja ndikahingure eta igereirwo moko ni my parents
ya ciari kenyuage ma tondu wendo na ndwigia chance ya kumanyua tondu ndina mucene muingi muno riu ati ihoro ni aciari aku ihoro ni aciari na kira my sister before ahingurite kanithari ni twathie in agreement ni twagerirwo ngina ni aciari moke at least twambiririe kirathimo kuri aciari na riu sister yaku ni mutungati no kia mihoere aenda ko involve nginya aciari haya nake ba involve ni meguka ni aciari ni mokire kwanza twambiririe guthi kuhingura kanitha ya my sister tugithina tukihoera twauma kou tugiuka nduka-ine ningi twauma nduka-ine ndakimarugĩire nyumba tondu aciari akwa matiaumite mokite Nairobi ati gwakwa ukuruga irio njega ndagitumirwo mbeca ni muthuri ni ugeire muthuri riu ni ndina my husband haya my husband ako US yes ndina muthuri ngugi ndamarugĩire wega magiuka na magikena na makeranira na video call makijira muthuri ucio ni moru anjirire atere ni moru makijira muthuri ucio ni mwega koguo ona kungihitana nie ni mo makiona muthuri ni mwega uyu ona ke ni augaga riu ona yo ngihitiria aciari mo ni ndi mundu mwega kayo benye we ni moru we ni gwikia aciari kindu gabea riu no mia ni agibangite riu ni ndirabanga aciari kanjira mbeca ici ni cia ngari hegera your mom hegera your dad okay kiambiriria-ini ri itanoka kumenya ni kiabataraga ri ari mwega muno ngugi ni mwatwaranaga wega ni twatwaranaga wega fiu haria hoka guthukira ri ni ndukane ya pick hanini riu ni tuga atiriri reke njoke thutha hanini ri nona muthenya ucio aciari mokire mokire ni kurathima nduka ni gwanjiriria atiriri arenda gutuma roya wake roya ate tondu arenda wira ucio twike witu nake na arenda indo ciothe citu ri nunu ciatuka citu muthuri na mutumia riu arenda indo citu ciothe ri tuige handu hamwe ngemoria atiriri niki nake turaiga ni anjirite na mai mendagia ni anjirite na saruni no ndocokire guka kumenya to ni anjiraga maundu maingi muno ndiyo kana gikoragwo ekiria ega kindo gake kana niki ni anjiraga maundu maingi muno no ni ndatikaga notes gatake notes ni wajirona no ndamenyaga ni ngina ngona ibuku ona wandumira mbeca wanjira mbeca ici gura mboga ni ndaciandikaga handu ngugi tondu mundu ucio no ukia kugaruruke thutha-ini wandumira 5,000 wanjira mbeca ici ikira ngasi ndaciandikaga ibuku-ini 5,000 ngasi gura na ngakuoti uri uga gura ngasi ndina ibuku riu ndiriandikite uguo ngugi twakinya ko riu wira ni wahingura na iga ni gutuma roya akiuga ni gutuma roya ngemuria atiriri ni wira uriku okay ni mawira mariku matura combine akinjira wira wa saruni na wira wa mai no wira wa saruni fiu ngemuria atiriri saruni itakiri yaku ni aligo gaka hindi ni menyire ti yake ni menyire ti yake no ndiramwira ni menyire ni amwari wa nyina ngemuria atiriri saruni itakiri yaku na ni ya your sister akinjira I'll fight for that salon ke nukiambia ugato complication twiho akinjira tere ni sawa amenya ndamenya akinjira tere ni sawa ntukwaria ndeto icio na tugithi kanitha-ini na tugiuka wira-ini ke riu hau niho hambirie riu gukira tumaundu itara understand involve roya akinjira akindumira namba ya roya wake ati ndimutumire marua makwa ma kambuni na hindi yo mundu uyu ni aritia kanjira atiriri ena mathire maingi muno guku Kenya ena roni arihaga ke riu involve roya ri ati ndimuhengere marua makwa ri kimwira atiriri riu roya waku ni sawa ningiko kimutumira marua makwa no rakiona ni involve roya wakwa let me consult omena no agukimwonithio na ndukire jejo na ndukire muhuthu oro asa ndo ikaretio na hindi we na roya we ndari nake kuria ndari nake ngugi ni undu wa story kage ka happened hau obereri ndakoretwo ndina roya okira ni ukonso roya wa yes ngemuhurira kurathio no ui na ndina mundu horenda tunyitanire kamboni akinjira
ahana atia kana arenda atia ngimara enda ku invest duka-inĩ na nĩ investite horo wako akinjira sa gutithia woguo tondu endaga to merge akindumira marua ma kambuni yake endaga to merge kambuni roya akinjira gutithia woguo nĩ oke na kambuni yaku wina yaku mweke kindu gitagwo joint venture agreement mwandikanire mugiatirire mundu yarutete mbeca cigana ona mundu yarutete mbeca cigana ona ciake ni cigana ona ciake ni cigana ona murigayanaga atia no ngimuria atiriri ngimuria we ni waririkana mbeca ici ndagurite nacio stock stiari ciakwa hari na ngiri magana mana ma 50 ma my mom waririkana ngihana karugano kau mbeca icio ngiro muthu ndaciriha ngoge na ngimwira riu kugiko ni kuiganira kambuni to mukinyitanira na my mom ningitukia ati ndira kimurutira wira ni ngieherere akinjira sa niona ingienda no ndihe your mom ngimwira ndugikio guo ukirihe my mom we nie nawe tugicoke ukiukia ati ndai invest duka ritwa ni rinene ngugi ti ati tondu we ni wagwari kana TV ngugi wa Karanja TV ni yagwari ritwa riaku ni uri onario ti kuga ati Mobicity tondu ni yahanete ka yagwari ati ritwa ritiariho Mobicity ndarute o haraihu ndari ona ritwa ndari na brand iyo koguo kuga ati twanyitanira ati dukai tondu wahegere ngirigana ni mone ya Forteri uranjira ati to kuga ati ndakuhegere ngirigana ngugi woe TV Joe TV ino kandi na ngoma yuga ndingitikira riu ni troka tugianete horo wa kambuni kiuga ati ona ndekwenda kambuni iyo njikurukie gibao kia duka akiuga njikurukie gibao kia duka nyandike duka yake ukiona na demands ngirigo mundu arangua atia ngirigo kwa ranjira atia na road okay mundu na miaka ingi ekaga uguo ukona ringi tokoro gutina kindu ki winyitiriire guku tuge mundu wina kui guti kindu winyitiriire guku riu renda riri wajikwa kurutire wira nigetha we ugoka go cream kana ringi kugiko wina thiri bengire we umurihagire kana ringi no mia mundu agioka gutahwo ri ekuonania ki kambuni yake ndire ukionania kambuni yake we wira waku niguo gatahwo ni hakiri ciakwa ni ciatengeraga muno ngamenya mundu uyu niguo arenda ai ngiuga pana ona kugikorwo ka mundu atathomaga na riake ni ndathomete hau gabere riu ndari na kothi riu ona agioka no uramuona ndabonagira kuraihu muno riu no mia riu ndetua kirimu riu ndirakira ngetua kirimu ngamenya we nguoneire kuraihu muno uko uguo tukite ni tugucemania riu ndatua kirimu aya akinjira ni arenda gutuma roya wake yani kila kindu roya kila kindu roya akiona riu kairitu gaka ngane kogi Wanjiku tura ndiramukuaga arugire kwe my sister athi gwe sister gwe katia no ho horo kireire akiona riu no menya sister yaku no ambite kumu introduce hindire muragura macini cia kanitha na my sister okay tugiteithania muno nitwaiga kanitha na my sister agimuteithia ngina kirihirwo kanitha ta mieri 3 uguo ndatuikite mwega kwa my sister ngugi riu mundurume oyo oniri atiriri oyo ndihotana nake sister yake ri IQ yake na yakwa ri nitagiratwarana nikejoe sister yake mutungatiri ngugi ne waronde mutungatiri ucio mundu kayena hinya nindakugeithia muroreri wakwa ninjetagwo Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigo nyine ni brand ambassador wa kambuni etagwo Fineland Properties Limited ino ni kambuni iria tukora tukimiamukira na murumo munene muno guku kwa the Murio family aria marakwenderia burati cia muigana wa 50 by 100 guku mwena wa Murang'a County guku ni kiharo kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro tutirakwira kundu gugukura turakwira kundu gukurite kundu gwikiritwo mai gugekirwo barabara gugekirwo thitima mathukuru ona kundu kuingi neighbors aku ni marikitie gwaka koguo we urenda gukorwo ugiuka kugura mugunda guku ni kundu already gukurite urenderio ciringi 660 660 wagura mugunda guku na warikia kuria immediately ugakorwo ukigira na title imwe kwa imwe we hau ni wendaga kundu ungi invest we hau ni wendaga kundu ungiaka we hau no wenda gukorwo uki invest na andu a mwanya muno andu agora muno andu metagwo Fineland Properties Limited hura thimu ino
0768889923. Once again, hora thimu eno 0768889923. Waranĩrie na CEO wa Fineral Properties Limited wĩgĩre ng'ũndũ onawe ũkorwo wĩ arĩa megũtarwo mena mũgũnda. Twaria mũingĩ atĩa nĩ ekũrũnda Nikio nguga atiriri undu ungi nguga twathomithirio thukuru ri ti ciande ciothe cia kuririra tondu muthuri uyu ri ni aheaga maundu maingi akahengera tukutuku nyingi akaja kwanza kwithia njiraga ate ona ndoga Kenya ni no ndikenda gukoma nawe ngenda gukoma nawe na thutha iyo red flag ingi riu ndathikagiririo aranjira ngacoka ngona arata ake aingiri ni amuhiriga ucio ngonaga uyu mudo ti mwe alifore mwana witu tulitendetie thibu riu njeki atia riu na ngoikonge thikioro kio mungugi ni mundu ndurago ri no maundu mangi ngugi aya sa riu ni nderaga my sister ngamwira atiriri ai ni muthuri uyu ura ndiramuigua ri no ndiramuona ri we orona atia kugu we wanyitwo ni thina wathio karirira your sister no me ndakiretwo atiriri ati ungikanyita mundu mwega mundu ndarutaga thiri ciake kuri arata nembe gugutunya riu ndoka my sister toni ho save ndari save ndathia ngamwira ndeto ciothe ngakemwira ai my sister no ngai guguthia atia kuga ti ciothe cia kuririra riu sister yaku ukumenya atia mena your sister wamenyire atia ndamenyire atiriri ngugi aya my sister akihurira thimu muthenya umwe ndirikanaga hindi yo ndacokagia ciana thukuru akihurira akinjira rio ndamuhete maundu maingi muno ngimwira atiriri taria na mundu fulani tondu nie maundu maria tutiratwarana wega koguo riu maririe makierie ciao makiendana my sister muthenya makihurira thimu akinjira atiriri ai my sister ni andari gone atia ngukwira tondu your so called husband ri ni aranyenda Jehova gemoria gwakinyiria ugu atia gwakinyiria ate mwatikate ne mwendana ndamuriria atiriri teterera hanini ndeke nguhurire thuku ici ni ndeto cia hana cia mucene ngugi ni ndukuhe toro ne ngurekodi yo ya rekoda tondu akenda guthikiria tondu ona ingiamuririe muthuri ucio no angiarugire kana thieni approach my mom kana tondu aciari ni make moyukitie ingiathire kumera ri mangiaugire ndeto cia maheni ukirekodi my sister kinjira atiriri ona ni arahuriire hwae na video call enjaga ni makinyire hau marona na sondro kinui yoko ne kwa nyitanire ni marona na hindi yo kai ai ndaturia atiriri ngugi ndinarakara tondu I need more information ukihojota kwi contain ngiuga haha ndikwaria mwathani ndeithia hindi ura ngina kana sister Mungu nifundisha kunyamaza ndio ndikazite ngauga ngai mareke ndikwariria sister yakwa uru tondu ndenda hengere to nyingi muno amwira koguo niguo arakienda ri inyu githii na mbere nake ukaigua ndai na thina riu ngiri na thina wake na ngiri na muthuri wa murimo tha ici na njugaga intention ya kunjira uguo ngugiri yari nigetha urekie ndakare ndekie ni ukurekia ine ngurekia ni tondu entertain nonsense guhe mandu magita entertain ni ndarekirie no ndiarekirie immediate okay ni ndaholdire marakara ni ukuria muthuri uyu so called husband murie my husband guy my so called husband ndiamuririe muthenya ucio ndamuririe muthenya uyu ungi ndirikana ni ahurire thimu gwithi na sara cia kiroko akinjira atiriri my wife my baby my love ngivuria atiriri wendo wacoka kuhurira thimu cia kiroko we kugikorwo hindi ciothe uhuragira thimu cia kiroko kinjira horo wa ruya ndio marakara makwa mari guku hindi ciothe uhuragira kiroko kinjuria horo wa ruya ndugacoke kuhurira kiroko akirigwa atiriri ndamwariria atia na ndimenyete kumwariria uguo
Hedio ngina ni akuhurira ngina my brother. Hedio ni ma connectete muno na my brother. My brother ni amwitikitie muno. Ma connectete ni akuhurira ni meguthi ngina call na my mom. Oge ndamwariria uru. Akariganirwo atiriri. Ndeto ciothe ndinacio. Uria mabangite oke. Tondu megubangana atĩa na your sister? Eni mabanganite oke. Mathie Mombatha wiki. Gwika atĩa mutungatiri? Kuonana. Kimwiri? Eni kae ukionana kindu urathi Mombatha gwika atia? Na no igwe ndare kuri arenda. We nduramakira mwaro wa nyukwa. Mutungatiri ariforwo. Ni ekuriforwo. Magibanga uria meguka mathi Mombatha itekumenya no ni akanitio kero reke ngwire ndukanareke mwari wa nyukwa amenye. No tondu ni na akiri mwayo maitho ni akiri gwatiriri. Ai haha tondu my sister nake hone arateithikira ri. Ndureke njike separation ya andu ayeri ni ngitigo na muthuri. Koguo no gwa gikire. Riu ndamenya atiriri ni njirito ndeto nyingi muno ni my sister na ngomeriria. Ndamuriria atiriri okiroko kiu ndaigua ni ahurira my mom. Ndamuriria no na kau urathoma. Kau ni ndandikite. Kau urenda kuhuthira iyo script urahuthira iyo script iyo urenda kuhuthira iyo ni nyandikite akirigwa atiriri we anjira atia ngwiciria mabangania na my sister akimwira ni broke hau niho da broke iro niwe no na ndinamwira ni atia gwathie ndinamwira ati ndeto cia ni ndamenya my sister uria mwikite ki ani broke tamwirite ko no ko ne dio broke mundu ucio erirwa atiriri ndi my sister iro broke wajiko tondendaga ndimwire ndeto nyingi ati my sister ni ahengerete ndeto ciake kana uria mabangite kana ni mendanire ki riu ani broke ri ndahuthirire murata wakwa ngimuhengere namba ngimwira atiriri era so and so ndeto ciothe ni ndacimenyire no ria mabangite na ngimutariria uria mabangite ki ni athomire karugano kau gothe na akibroke murata wakwa ndatigire hau athire akioya namba ya murata wakwa akioya namba ya murata wake akimutext nayo akimutext nayo kumbe jakareno ekuoya ngina murata uri ungi wake magie ndugu eni kaya rakienda andu othe tiga andu othe tondu ndacokire kukinyira namba ya muiritu ungi maiganagira wira nake ndacokire kumukinyira ngimenya muiritu ucio sister yake niyo mari ndugu na ni wendaga kuhikio acokire magitigana sister yake akioya sister yake kaya bangite kunuha ngoro cia andu ni uru muno na njugi atiriri ni kaundo riu your sister ni ukwira mamu wanyu ria gwathi muthuri waku kuri athie ni ndamwirire kwanza mundu warakarire muno ni my brother kuigua ndeto icio na ndendia guthikiriria ringi abrokire muthuri ucio hau ni kurigwa atiriri ona ngu ndiramwete gitio na miaka yo yothe ri egwika ugu atia mamu wanyu ni amenye ni sister yaku wa gutunya muthuri yes ni amenyire and they were against that sister yaku orio we aroiga atia augire atiriri ndonire Wanjikũ ndari na bata nake ngiuga njoe tondu ndagibatarite muthuri ngugi we no amuri niki giatuma gwike uguo ndamuririe na wanjiririe ati ona ndiye na bata nake na tondu akina bata nake agikimuoya but wacha nikwambie onoko ndiye akina bata nake ngugi ri ni da investite feelings yakwa he muthuri ucio na mugithite nake karugendo tugithite nake karugendo na niwe wa mu introduce kuri andu aya ndamu introduce ona kabangere angiari mundu wa nja ngugi kabangere ni mundu wa nja gukira ati ni mundu wa mucie na riu mundu ni ambia kumunya ndita kumuhuthira ta family ni wenda gutuhuthira ta family ureciria ati ati we uke twi nawe why my kogikona munyaka uriku we urajuri na ba Felix ati kaige koni na munyaka uriku tondu njugo we ugikona karo kari weu koguo ni gachain kairetu ona ringi na Tony wa mbere haha tondu menya sometimes ni wega na mwoka show mugoka mugatwira to menye Kadu arari hau na aratuhe rugano aratwira maundu mari na no igwa rugano rwaku it is almost similar na ru na reke ngwire tiga hau he mugunda ndwarite ona guku cio Kimau
kuona mugunda ndacokire kumenya mugunda ucio twaritwo hikita 5 ngugi thutha wa guthuthuria edi niĩ na nomia ngode DCI mũru mũno kwanja ingĩenda gũgũthururia nĩ ndamenyire mugunda ucio twaritwo andũ aingĩ mũno ona mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra mugunda ucio atuonaga atia riu sister yaku nĩ oĩ ũhoro ũcio ona ake agĩtwarirwo mugunda-inĩ ũcio aratwara ũtuĩke wake kana aratwara ũtuĩke wake ĩri ũtuĩke wake airwo atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndĩrenda niĩ tondũ ndangĩaheire wana ta ũcio niĩ ndĩrenda kũmũhikia mũrĩ erĩ mwĩna ũ rĩu tiguo my sister akĩragwo arenda gũtũhikia tũrĩ erĩ sisters arenda gũtũhikia tũrĩ erĩ sister yakwa akĩrwo ngong'u niĩ njakĩrwo cio Kimau no ndakanjĩre nake ndenda mũhikio mũrĩ inyuerĩ ate we atakĩra thĩna na batara mbeca arangĩmwĩra oi rĩu mũgũnda ndatwarĩtwo cio Kimau rĩ ndĩrĩtwo atĩrĩrĩ thiĩ bange na ngĩrwo my dad nĩ arũgamagĩrĩra nyũmba ciakwa kĩnjĩra my dad nĩ ekũrũgamĩrĩra nyũmba yakwa rĩu ndĩrarĩ gwĩkotaka etagwo atĩa Kadu ndĩrarĩ wawĩkota Kadu nũgamĩrĩre kũu onokorwo nĩ rũgiri rũkamba rwakorwo mahiga njoke njakĩrwo kanyũmba ka mabati rĩ njikarage kũu rĩ nũgamĩrĩre mwaka ũgĩakwo nũgamĩrĩre indo cia mũthuri cio Kimau Ndĩrorete niĩ ndakinya ngũgĩ Jehova mũndũ ũragwakĩra rĩu rĩ twĩkinyĩte kũrĩ thaa ici Single mother wagĩrĩirwo nĩ kũmenyaga atĩrĩrĩ ona mona na mũthuri ta ũcio rĩ nona kĩrĩa wakora kĩu ti gĩaku mũndũ ndũrĩ na ciana ena mwana wa kahĩ ena ciana cia airĩtu atĩ we nĩ wakora mũgũnda cio kawĩna bahati ĩrĩkũ kawe ko na munyako ũrĩkũ ko na munyako ũrĩkũ we atĩ nĩ wakora mũgũnda rĩu nĩ gwakĩrwo ũrakĩrwo ona Kadu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrora ũguo atĩ nĩ wakora mũthuri ta ũcio atĩ rĩu nĩ wakora mũgũnda indo iria ndagũkora nacio cio ciaku na ciana ciaku iria tũgwetha thutha ũyũ icio nĩcio citũ rĩu nĩ mwaririe ndeto icio kĩ family rĩu tondũ mamu wanyu nĩ magĩcimenyire nĩ twaririe na iki nĩ drain mũno ngũgĩ nĩ ciana drainaga mũno kũndũ nginya thakame yakwe ĩtagwo pressure nĩ ĩragũaga handũ he haica ĩkagwa ĩkagwa kũhaica wendete ĩkagwa ngũgĩ nĩ ĩragũaga ndĩrakira ũguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ngũkua ndige ciana ciakwa nĩ ũndũ wa njangiri ya mũndũ ngiuga mũthuri ũcio kendĩkania nake ndĩkania na mũndũ wĩtagwo my sister rĩu kũngĩkorwo wĩ hau no wende gũtuĩka my sister wĩ open mũno rĩu njũria atĩrĩrĩ ndũĩ kana matũra-inĩ kana matitũra-inĩ ndiũĩ tondũ ndaugire mũci ndikwenda gũkanaigua ndeto icio na ndikanaigua mũndũ ũranjĩra ndeto icio ndikwenda kũmenya o kũrĩa maraitũranĩra either kũgĩkorwo mũthuri ũcio nĩ mũru kana nĩ mwega ndirenda kũmenya ngũgĩ nĩ athi na mbere nĩ maikari na sister he andũ akinyĩte rĩu ngakĩaria na sister yakwa ngamwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ na thĩna na inyuĩ ona mũgĩkanjĩta ũhiki nĩ ngoka we nĩ ũneta magakinya ũhiki-inĩ agĩkorwo acio matwarĩtwo anana ũhiki ũrĩkũ ngũgĩ ũrĩkũ ngũgĩ nĩ mũndũ aingĩ hau amũhũthĩre ko nĩ matũra-inĩ kana matitũra-inĩ amũhũthĩre rĩngĩ eke ota Kadu amũrũgamĩrĩre mwako acoke amwĩre rĩu ona thĩna nĩ ũmwe no na mũirĩtu ũyũ ndĩrakwĩra oyanire nake mũrata wakwa nĩ amũheaga ndeto cia sister yakwa akamũria rĩu cũcũ twaratwarana nake kũ na sister yaku nĩ ũyũ ũguo ingĩakĩmwĩrire atĩa kuwe ekũiguĩra hato nĩ njũĩ nĩ ekũigua nĩkĩigue gũtirĩ ũndũ atoĩ anjĩrĩrie atĩrĩrĩ atĩ niĩ ona ndirĩ na bata nake ndĩ na bata na ndeithio na nĩ hũnyũkũkũ hunyo gũthire hunyo uite guoya
agite guoya Eh. nĩ sawa nĩ agite guoya no nĩ agite guoya na headache he kaundu ngĩkua we wagite muthuri ona hau nja riu ri sometimes maundu maya mothe ri magerago riu ni mwaragi mutiaragi na your sister tutiaragia mutiranagiria ona ndiendaga tore he handu hakinyire tukiendagi na gukuruana ngina mwana wake ngeigua nawe watumaga mbica ciakwa cia tene kwi muthuri uyu kamanio Wanjikũ na nigukuhenia arakuhenia Wanjikũ ni muhiku hena kaundu kagu na maria utegutindokia he tundu tuingi muno twathire na mbere he tundu tuingi muthuri uyu erirwo ndeto ciakwa nyingi muno nigetha arikanie na FU na FU nake kiuga no sawa niwe wona mwega ni uyu my sister oya riu mutikeragia na muthuri tutiaragia na muthuri ona ndingira twari tungiagiri ku riu tungirana atia ngugi mundu tocio wina umiriru wakwa ya mwari wa nyukwa ri ndina ciana nene nima ucokirie Ngai gatho ndwatumire mbica we Ngai rero wangaririe ngugi nindi makanagia ngamera inyu ndikana ni wanjiririe atiri ndambia gukwira karuganuka uria turatwarana kingime Ngai uyu mundu arenda tunyitanire kamboni akenjuria kana ngoma ndumwire akuhikie gwiko ni arenda uguo ukinjira fiu Wanjikũ gwiko we mutwe ndukanatume mbica ciaku njaga Ngai mungionaga gicagi gia itura riothe ringianikitwo guo itura ria Jeriko ringire guko mitandao-ini no menya ringi iyo no njire angiagutirikire nigetha akwanike nayo riu urauga atia tondu kwi hindi twahitanirie agicoka acokire na wega muno no akiambiriria kuhurira video call mundu ende ne mukigu ngugi akiambia ndukanjurie kana ndatumire ndiatumire no ni endaga guku capture mbica ciakwa ngimucanuka to nawe ndukiri nyenje yasa ni ndiri nyenje ngimucanuka riu murari na feed call dry kuna na we nyumba no nginya gikare we free ndikanaga ndare free muno akanjira reke nyone video call radio dina kanyatha reke nyone video call ngona ni a pause ukamenya ni screenshot irenda kuhura ukeheria ni ndire nyenje ngeheria ndacokire mbica wakindumira ngimuria atire mbica no gutumagira u akija kiwe gutumagira yake ngimenya uyu ni mundu ngegwikagiria Ngai nimka itura ria Wanjikũ mungiriona guku mari githiururuka ni ungiri wa mbere no menya ruwera ndakwira ungirumitwo guku kai maingirumitio ma iu na tiga toguo ciana ciakwa ingiciira atia imagine ciana ciaku cikona itura ria mamu wao kiuna kiri kirumi kai that is very wrong iyo no yo mistake ile tekire na Ngai ni aguteithirie tondu hindi yo ukiguragire gatubia nduri kana akikurira ngikwira ndiragire muthuri na ngigutumira ngiri 5 hindi wari kana igongona ngugi ndakire mukenu fiu kai hairare mukenu ngikwira kai ngugi mane ndironire muthuri Ngai ngikwira reke ngutumire cia sai ugucoka woni urukungu thutha uyu ri urendonire ri riu no rakiruta wira ini ndiraruta wira ngugi ngitobe teoria atiri taru theci ri ungitungana your sister ungimwira ate to ni arakuona kamera ini ni ahurire hindi ingi no tutiaririe tondu namba ciakwa ora unjira kana namba nyingi tondu twethanaga ugakora namba ingi ci ni ahurire namba ine ingi iki happen na be ndari na muruti wa wira ni ndari na thimu yo guoko ni ngina ndicevete namba yake ngiona namba ino ngiona namba ino ni familia muno ngioya shiko kuhana atia kimana ti kuru ciana ihana atia ti njuru sawa na ngerenga ta mwire uria waiguire ngoro-ini to ni kuona ni ngimwira atiriri ndiagukiriire ati tondu ndigukiriire ati tondu murakaru ndaiguire uru na ndatwikire heart ndaugire kabangi ari mundu wa nanja na ona kwikorwo ni wakiendaga muthuri ucio kana ni wakiendaga kana wari na bata na mbeca cia kana wari na bata na muturire wake mundu ndekagwo kwi mwari wa nyina ona kwikorwo ni ki urabatara
ni da investite ona kwiko tutionete na muthuri ucio ni da investite feelings ciakwa kwi muthuri ucio na we no wa mu introduce kuri na nda ko introduce kwi muthuri ucio koguo nda mu introduce ne getha teithike na ngoro njega fiu na ni oi fiu ni wateithikire kugurira indo cia kanitha cia mbeca reke njugire ha njugi atiriri mbeca iria muthuri ucio ndeithirie nacio ti nyingi gukira iria my sister huthirite ona ntayo wake hikite riu atithika akiringa darasa ni ahetirie muno na ngoro yakwa ni yaturikire muno na ndeuragia atiriri ngugi iko iko twagibangite uhoro wa guka mucii na ki no guka mucii kwayo maheni tondu acokire kumuria kinjira ndoya ndoao riu sister yaku ngimwira atia ma ingimwira yahetirie muno ndire na uru nake kwiragwo atiriri ona thu ciaku ri ciohagire ndondo kama introduce metha-ini yaku ringi no hegire ni ndohegire ti ndeto ciothe na ti kiende giothe gia kuririra ngugi ni uthomete Ngai ni thomete ndi na career HP you wish them well I wish them well na kwiko ni fiu ni muona ndi ati ni mukuhikania ri ta we ndi na ngoro njuru ni ona kande ngakwa ndi na thino guo ngugi acha tu awane reke mahikanie nguhikania nke sister yaku akene tondu riu wika atia ndiu ndi hari undu wa kitenge mugiko fiu ni mututitwo ria guikarania maikarania na thayo na maje tondu my sister ni anjiraga ati mathaa meri maragia ndeto ciakwa riu ni matige ndiuga ni makiaragia ciakwa nike marie ciao tondu ngwiciria ndahirite hindi iyo hindi ciothe akimwira kamenya Wanjiku ni anjikire heal and move on kwiko ni wone my sister niwe mwega ri chukua we ngimwira atia we mwenyewe muthuri ero ni Nairobi na reke ngwire ni wonete mundu okay ndiyo ure wanguite ndari na bata nawe no agaria kungungia wara nayo kamucanuka na ndagucanukire ni ndire mukigu ona one mutauni nike ngutaririo ri aroiga njikarete tauni miaka 20 ni 20 ngugi kandi na miaka igara ndogete guko ndira miaka wagite na miaka 17 ndogete na miaka 17 by the njikete na miaka 20 gutiri undu atoy uyu ona gwiko tumukinya kahora ora gwiko ndanagera maundu maingi okay maundu maria ngereire Nairobi ndimo mabundithitie riu we urokire wi mugi riu urokire ndirakoretwo ndacanuka ungĩũkĩte gabere na hau ũngĩiga nduka ngaya taũni ngaya Samsung ĩrĩa rĩu ũngĩanguĩire hakiri thaĩci ndũngĩhota no nake no agĩgũteithirie mũcokerie ngatho njugaga atĩrĩrĩ ngugi mũcokerie ngatho ningĩ ndũgakĩrumia ndikĩrĩria rĩu ndiramũrumia nĩ njugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũkaga na gĩtũmi ngĩũka show-inĩ ĩyo ndaugire atĩrĩrĩ ndana hakiri cia rĩrĩ ciana ciakwa nĩ cirarĩkia cukuru fiu na ndina kĩndũ ingĩ ndire na thutha kana mbere ndingĩcoka kwa my mom kumwĩra atengere mbeca cia cukuru na iria ingĩ ndire amucokeria bado ndingĩmwetia ũteithio ta ũcio ndariga gwatirĩ Ngai ciana ciakwa nĩguo ciĩ njũgĩrĩ cikwaga gũthoma kwĩragwo atĩrĩrĩ Ngai nĩ anyitaga Ngai anyitĩire kĩrimũ gĩake ũguo akiga kuja hapa saidia huyu na agĩgũteithia anyitĩire kagwetera ũguo nginya harĩa ndakinyire do you know no na mũthenya ũcio ngũgĩ ndatwarire ciana cukuru mũthenya ũcio ndabrokirwo ni ahingirie purpose ile atumite okay ari na purpose na nikio giuga atiriri okay ona maundu macio mothe mahapenire na my sister na kiri hayo na gitumi kia Ngai rĩngĩ ona ndokete kũrĩnie by the way okay te gũteithia your sister gũteithia my sister we warĩ o darasa ni ndarĩ o darasa na ni sawa rĩu rĩ nĩ warĩkia nĩ wamũcokeria ngatho ndamucokeria mai gucokerio ngatho ati ura ni no muguruki wa mundu no wega sawa ni njugaga atĩ okay ni andeithirie ndirio handu ni undu wake ndukanarumie mundu ningi muno ona na mahitanagia ati anga baby daddy anga keke ona tukaweka ka mundu ucio kawega na gũteithirie to ni ana guteithia maundu maya mangi drama ri nyona pastor muko arakauga ati I hate drama ona ndiendete drama you wish them well I wish you good health
na muthereme na mugetwana na Ngai na Ngai akurihe kindu na ki by the mena chance ya gugutua mwena chance ya kundua mundue. Thank you very much. Ni uraruta wira tukirikiria no ndiraruta wira ngugi no ingiuga no mwire korwo ni wenda gukagucokia ndeto icio uke haho tuhe tuigwe ungiigwa kwina opinion urenda kuheana kana he rure gubinga ri ukahaha ugi atiriri Wanjiko hu ni ahenania ni guthi evidence ciothe ndicikago your sister the host ahoke haha aheane pati ya riri ya gwathiri atia niki giatumire moyana na mundu ucio kk nduri na thina ni ndina thina okay no uraruta wira ino ndiraruta wira ni na kawira kau no ndirakauhereria ngugi no gatiagirite uguo tondu gatikare ukiririo uguo ndina indo nyingi ndina ga stock photo kanini koguo ndina indo nyingi muno ndirabatara koguo Ngai no eguka ndirabatara 1 2 3 nigetha hote kurugama no ndina responsibilities nyingi ndina cukuru thaisi ciana cia mahathani iria ingirire thukuru ngugi koguo no nginya ingitungumania ni ndiretungumania ta single mother nigetha ciana icio citigara na conoke ma wira ucio wiga ni wira uriku kwenda ku marketing he wira ndutaga wa riri wa kwendia bundles minutes na SMSs wira uyu turutaga atiriri ngugi he mundu wi hau ena okwa jahazi nene na ni aremeirwo ni kuriha tugaga atiriri mundu arihe okwa jahazi yake pole pole no ndukage kuhura thimu na ndukage kuhuthira mitandao niguo koguo ungigura tili ria gwetili nyingi muno no tugaga tili ya Mobicity ri niyo reke ndijuge hakwa ni legit yuga hau ungienda kugura minutes kk no ugure tili ni ya 46.99 154 46.99 154 iyo ni tili ya Mobicity. Okay. Yes. Mundu agenda gukinyira ngiukinyira namba iriko ungenda kunginyira ko tangi mera ma ndeithie ngugi ona ku boost gatuka kauma ndukimere akiri we mitambo-ini ore ndi guku ni ngiuga atiriri Ngai ndirabatara kuinua gatuka kau nona thaici ndina maundu maingi muno ciana icio ma ndingira ciage guthoma ni ciana irahitukire wega muno ni marathire international school so ingienda support ya guteithiririo no ko ni kuriha cukuru na Ngai ni ukurathima ni gutungana mundu mwirutiri wira ni menyaga ni ti no uri umuthi down rucio things are going to cigukirora wega muno ndanararira ngugi ndanararira kurarira kwari kawaida thaici ndietikitie atiriri ngugi tondu ndarika naive muno thaici ndietikitie ati ni ngurarira ngugi ni tondu ni ngugwetha kwire ngugi hengere mere ndi muhutu ni njui kwiaria ni njui kana ona ndigukwira ati uhengere macio meri hewe rege kurutira ngugi uhengere macio meri ni ni njui kwirutira wira na moko makwa nigetha nyone kire so we want to wish you well na Ngai akurathime na gwike wega let your sister be murekere uge it was not meant to be na ona ucio moya ni nake let them ona ngiteithia koro nake ri family yanyu no kwaga thina riu ndakuhuragira riu kuhoya gia kuria ri riu sawa riu eri Ngai de gutumanira waku no wende mundu Ngai ni ndirabatara mundu ngo amia makore thire ngugi ni ndirabatara mundu reke njugire haha na akorwe serious na tu agwitia mbica tondu ngigutumira ndigutumira mbica no guo hana uguo ndikaire tu kega uguo ni gugutumira uguo hana no wetie itura ndwirio no urio nirio kiringira no getine herio rio kariona ndifatara mundu riri mundu at least muhandu wa Kenya mundu muguteithagia nake muturire-ini ngugi tona we muruti wira na ndi muruti wira ndingira mundu roka kunjira atiriri ati kawira kau gakura ruta ri tatigana nako kawira kau niko kanduite uhana na niko karatuma ucio kunyenda anyende uguo hana koguo gira mundu muhandu wa King mundu utari narcissist tungiuga atiriri ni ndigera mundu kanjigirira guoko ati kana mundu angumage ni hotete kuikaria street-ini ici miaka iyo yothe na ngahota gutwara ngina ciana secondary hau ucoke uke ungie mundu utwete ciana secondary ona tari mundu wa guthakwo nake ucoke uke ungie aca ndikubatara thaici ndenda thayo
at least handu tuguteithania handu ona tiate ona tona na mundu wa murimu atia ngando are murimu gwika atia ngugi ruta wi ni areke rute wira areke ndute wira niona ingiona handu hakwa guate ndina kamuci gakwa ndina tuthukuma ndiratua hau nja tunyeni nona kamuturire kau niko ni ndiriragiria kati ndina kanyumba gakwa ndina nguku ciakwa hau ndinage miturire na Nairobi nginya ndimiendete asa ndio ukio kuria gwa Fine Land ugure kiako niguo twendie kia kiega tithe no ndirakionera mũrakenire kia tuna project njeru turaruguria this week okuka mbere kwa Ndindi Nyoro na ni red soil na no na ku gwitu na no kumuguo na bethe no gwenda kwira ndrothe muraturira twina new project andu ni maratunyitirie muno itago irari Genesis phase 1 turamendagia 6 mugondo ucio ni wathie muthano watenge akiri mugunda mwega no naguo ni muthaka riu twina mugunda ungi riu ningi muthaka muno a very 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 mwena uyu ni gwakite mwena uyu ni guothe no guo utakitwo by the way mugunda ucio na ndukingurire hau ngugi ni ukuona mundu wa kugurira niguona ini wewe hau kia turende 650 50 by 100 kia kihuru ona gikiona mundu ugikingurira anjigirira deposit ri akinjire wanjikurikagia no andigikire mu niguo itiguo wish you the best kurwagira thank you very much for coming thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno togura igwa ngira wa njiku ni ati twina andu metagwo Fine Land Properties Limited twina project njeru turaruguria this week itagwo Fine Land Properties Genesis phase 2 ire ikura mwena wa Kambiro gwiraga waigwa Kambiro ni kundu kwina mai kwina barabara kwina thitima ona ciana ko ni kura thomithiria secondary ungirari ho ciringi 500 no ni macenjia tha ici ndukiambe ugure kia wake ku kodo ku ni kundu everything is developed tutirendi ati kundu gugakura ni kundu gukurite Kambiro ni kundu njui na ni kundu gukurite na gothe ni rami tariu rami haha mugunda wi haria so ni kundu kwega kundu gwakitwo kundu kwa red soil na kundu kwa bata muno turi tondu kuruwa no ame wagurari kwina mai kwina ona makurima ona makuri gai ni ndikigia mundu kundu ona makuri masachi that no ngigura ono no ngigura ci igiri cia 50 by 100 ri unyitithanie ri ugie na tumai twaku ri uritagiriria atiri na tuguku hau wina tuguku ndina kagombe omenye kaini ni kaithika rake haruna thia wira Nairobi bara tagiciarirwo Nairobi ngugi ni ri kuria nyumaga ri ngithie wira ri nyumaga kiharu ugeciria ndio ngugi koguo ri mundu wothe no agure na ikara ku na gathi wira ona naku uguo naku vithura mjina hau ni na naku nginya gwa thamaki itura riu riri thaka ai ne kwega muno ngugi so take advantage of the season hurira CEO wa Fine Land Properties Limited Mr CEO etagwo David Thogo gwetukira 0768889923 abia kubuku project tukimuriguria Thursday mundu akwe na broti ciake cigana tukiaraniria nake ona ni nyoneka ni ngugiteithika handu ni guteithika na tono igire ha mbeca cigana ndukukeba igire deposit ya mbeca cigana no igire kindu ta 200 300 kulingana na capacity yaku mwana na CEO ri gukuturanagiria na CEO direct tiate guthia tia warie nau CEO ni omoka ndikwalira kahari asa oka direct okukaria na mwene project yu na mugatwana nake na nikio na mbeo turaheana na wahura tha ici na riu ekuhe miaka igana ya kuriha ti miaka nawe kai ukiheo kiake murihe na miaka Gaida mwaka nguo no mwaraniri nake ni mukwarani na flexibility yaku nikio kiratuma mwaraniri nake kulingana mionere yaku ya mbeca mundu no yegwatirie tha ici niguo so thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya muno na tukirikirie ni wega ngwire ni ati andu metagwo phone please marakwe ni hindere yaku ria gucenjia thimu tukorwo kuria Bazaar House first floor turakura rita riri wagura thimu tugakuhe tigiti ati no wihotanire thimu cigano na mwisho wa mweri thimu ithatu cia nothing no wihotanire na accessories ingi tukorwo twikwenderia thimu ciothe legit wathi gwa phone please tukorwo kuria Bazaar House first floor kuria mwena wa Nairobi na maundu maku mothe ni marumboetio thank you very much murega njitagwo David Thogo ni CEO wa Fine Land Properties Limited turamurehera project iretwo Genesis Estate Project ona ingiona ta waikaranga no ugoka Kristo augire nethe gututhondekara wikaro na warika wikaro ucio ne agoka gutuyira atatugirite ri uyu mugunda mwega uyu haha uke tuikare haha uke wake your retirement home mucio waku akira ciari yaku na wikare na thayo guku ri ni kwa Fine Land
Properties Land Limited. Thank you. Niĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC. Na niĩ ngetwo Apostle Ibu wa Kayole. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwa Fineland Properties Limited. Kũrĩa tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. 50 by 100. Wona nĩ maũndũ marĩkũ wona gũkũ? Wa mbere gũkũ ndona kũndũ gũkũrũ. Kũndũ mũndũ angĩaka retirement home. Mũndũ angĩakĩra aciari ake. Na mũndũ angĩgũra thũgũrĩ mũgũnda ũyũ akawendia. Asante. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima. O ti mũndũ wakĩte. Na gũkũ rĩ nĩ Kĩharo constituency. Eni. Gũkũ nĩ kwanyu. Nĩ kwa guka wanyu. Kwa Njoguo. Kĩharo constituency. Wĩgũrĩre broti cia mũigana wa 50 by 100 at 660,000. Hũra thimũ ya Fineland Properties Limited 0768 88 99 23. Ũke wĩgĩre mũgũnda gũkũ. Onawe ũkorwo wĩ amwe arĩa magatarwo marĩ na mũgũnda gũkũ. Na tũmere atĩrĩrĩ, ona ũngĩona Ngai ta aikara no agoka. Asante. Mwetere no ataragĩũka rĩ. Ũyũ mũgũnda. Ũyũ tĩri. Thank you. Asante.